guku maundu ni maingi tugikuharireirie muthenya umuthi ari tariki 17 mweri wa mugwanja ni muthenya wa kindu gitagwo emoji ni tunyamu turia tukihuthikaga haria thimu-ini ria uratumira mundu ndumiriri nguhi uguo kamuikiria ka emoji uguo ringi usumairete uguo kangi ukamuingiria kone ndumiriri yake haringi urakimutumira ukamuikiria ina tumaundu turonania ni kieha umuthi ni muthenya wa emoji ndiyo kana ka emoji ka muthemba uriku gagikoragwo gagigukenia muno onako tutingigithura gukimenya na riu ni undu wa gugikorwo tukiuga ati tutigithiaga turi oika thiini wa tabarira eno ni twendaga gutongorio ni Ngai ni twendaga gutwarana hamwe nake niguo tugakigia na umithio wa maundu maria tungigitanya ni tukendaga guthie mbere ya Ngai na tugakimwira agitutongoria agitwarane hamwe na ithue na atigirire ati maundu mothe ni makiagirira na ni undu wa horo ucio reke tuge thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai ni twagucokeria ngatho rucini rwa muthi Ngai ni tondu wa gutuhe mweke ungi na mihumu ya muoyo na ona mwiroreri witu wa Kameme TV ugakorwo umuigite na njira iria yagireire na ukamuhe mihumu ya muoyo na ona uria uratwirorera rucini ruru angikorwo hihi akiri na uritu wa muthemba umwe kana uritu wa muthemba ungi tugakimuhoera rucini ruru tukauga Ngai umuririkane na ona aria angi matakire na uritu hihi umaririkane mabataro-ini mao maria mangikorwo mari na rucini rwa umuthi ni twagucokeria ngatho ni undu wa nginyagia bururi witu ni twawiga moko-ini maku Ngai uthie na mbere na utungate ona atongoria aitu umahe uge wa gutongoria na wa gutua matua maria magireire na tugakihoya nginyagia ni undu wa station ya Kameme TV ona ria othe makire guku tukamaiga moko-ini maku Ngai ati ni uguturirikana ona tugithie na mbere na tabarira eno twahoya gutongorio niwe Ngai maundu-ini mothe na twahoya twitikitie na kuga thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai ni hinda riega mwirori wa Kameme TV ria gukorwo tugithie mwena uria ungi ni undu wa magatheti niguo tukorwo tukimenya na moria marakiuga hamwe na muthathauri wakwa mundu gwitwo Eston Maina na ndakirora mitambo-ini guku ngakiona ati andu guku ni makiambiriirie kwiyandikithia mitambo-ini Kameme TV Kenya mundu gwitwo Mary Hector arakiuga good morning guku kia Mwangi kia Muri Gaturi twi hamwe jarahurira mbari itu yothe ya macharia wa Wokabi mbari yo ni giukire githie wira tondu ni makiarahurwo mundu gwitwo Mary Hector Kosovo Karish wa no 10 Kosovo gitwa-ini ni twarahuka o wega asante sana na family yake hau uguo arakiuga ni makiarahuka wega mundu gwitwo Anthony Gashuga kuma kuria Kikuyu asante sana Philip Kama wazima ni ngatho muno ni undu wa gukorwo ukiyandikithĩtie guku mitambo-ini Ruth Karani na Simon Munene ni ngatho muno thii na mbere na kwiyandikithia na ona gugitumenyithia mwena uriku maundu magiikarite atia na ni atia hihi mungigitanya na muno ndereti ira tugukorwo twinayo ni gukoretwo na mateta haha na haria makigimainie na uhoro wigie thitima ni tugukorwo tukeraniria na PS wa utambia wa thitima Alex Wachira ni gukorwo agicokia imwe cia ciuria angikorwo ni utumenyithia ni mathina mariku me mwena wa kwanyu reke twambe twamukire uria riera rigukorwo rihana muthenya wa umuthi tucoke turike thiini wa magatheti mwana uria ungi wa studio nikuo tugucemania.
Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV uguo niguo maundu ma gugikorwo makihana hoka ni uhoro wigie riera muthenya wa umuthi na riu ukiri na umenyo ucio ni uguguteithia gugikorwo ugitua matua nginya no kiumagara na ona nginyagia maundu ma mihumbire na maundu mangi ta macio. Riu ni twacokereria mwena uyu ungi wa studio niguo tukorwo tukirora magatheti uria marakiuga rucini rwa umuthi. Twina gatheti ya People Daily, ino gatheti umeamukagira njira-ini ya kimitambo kugerera rurenda-ini rwa People Daily na ni ya tuhu hatire kindu ofataranagia kuriha ona mutambo-ini ucio. Twina gatheti ya The Standard na twina gatheti ya People Daily na ndina muthathauri wakwa etagwo Eston Maina. Kuhana atia Eston? Gutiri mboco nangi gwitu Laikipia. Kwanyu ni gukuraga mboco kana iria cia kureherwo? Ni gukuraga mboco. Laikipia ndigwiciria gwi kindu kiagirirwo gukura gitakuraga tiga indo ta macani uguo na kahua. Indo ici ingi ta mbembe mboco. Aca. Kahua muthenya ungi githie ndiraiguite hindi minister wa Thothaiti arari ku na guku miene no na guku njiraga Nyahururu ni Laikipia. Nyahururu ye Laikipia. Laikipia miene yo hindi minister arari ku wa Thothaiti. Na arathiite kwaria maundu ma kahua riu no ngarakenda magikurie kahua tondu ni kuri migunda miari muno no kiria muno tuhandaga ni ngano, tuhandaga mbembe, tuhandaga mboco, tuhandaga waru na indo ta minji. Indo ta icio ni ikuraga muno, nyeni, mboga icio nicio nyonaga makihanda muno no ndiri ndacamania na kahua handu no ne ndreciria haria kangikura area ya handu hetagwo Salama. He handu na hau thini ngwiciria gikura. Okay, ni ngatho muno ni undu ni twakigia kanya kange ningi gagugikorwo tugicemania muthenya wa muthi niguo tukirore gatheti uria cikihana na tugukorwo tukirora gatheti icio ithe tudagweta. Tukwambiriria na gatheti no ya People Daily na gatheti no uhoro uria ihete urito munene muno ni uhoro wigie ati ni gitumi kiriko kiratuma Kenya makorwo makihugukira President William Ruto ona thengia wake gukorwo athuritwo na akonekana ni taliwe muhonokia wa bururi. Rugano ru ni rugitamburukitio guku thiini no oro karatathi-ini kau ka uthio wa gatheti hakiro na rugano rungi rukiri na uhoro wa niki kiratuma maguta mabatire thogora kana thogora wa maguta ukorwo kiambatira na hakire na rugano rwa kiuteti hau uguo uthio-ini wa gatheti ino rwa uria Gachagua aya gukorwo akinyukitie ikinya rimwe rinene kuria mwena wa Malava githurano-ini kinini kingitua gukorwo nigigutabanio na nigigutabanio ihinda riria IEBC igugikorwo ikianirira. Reke tulike thiini wa gatheti ino niguo tukimenye ng'ano icio uria cirakiuga. Rugano ruru rwigimainie na uria Akenya mahugukiire President William Ruto rutamburukitio thiini wa karatathi kana na rugano ruru rugagitariria ati President William Ruto agiuka guthurwo mwaka wa 2022 ni ari mundu wendekete ni andu atabanagia micemanio ya kuhura campaign, micemanio ya koragwo igiukwo ni andu aingi muno, ikonekana ina riri na igakorwo ati ni aheanaga ciiraniro kuri andu aria magitagwo hustlers, andu a boda boda, mama mboga na andu a migogoteni oro ndomwe na andu aria makirutaga wira makihuthira indo cietagwo wheelbarrow, na agakiheana kiraniro kiuria nginya garama ya muturire eguthie cokete thi. Uhoro wigie irio naguo uthie wa ongererekete na maundu mangi mega maria akiranagira thiini wa campaign cia mwaka wa 2022 no thutha uyu maundu ni macokete makagaruruka tondu riu nyimbo cia kuga Ruto no nginyagia athie cituikite tari mutugo wa oro muthenya kuma kuri o Kenya cio eragira na gwakionekana ati hihi President William kana Akenya ni mehogokeire President William Ruto oginyagia agakinya handu agakiuria niki kingituma ati akorwo harima president aria manatungata guku bururi-ini we nowe uronekana ta ahogokeirwo ni Akenya na gikiro kinene. Gatheti no ikiri na ataramu aria a maundu ma kiuteti magitariirie niki kingigikorwo gigituma na wa mbere magakiuga ati hihi ni kuonekana aronekana ta atararumirira maundu makigimainie na gatiba na agakionekana ati hihi gatiba ndaramihe gitio. Ningi mbunge gakionekana oroho no irakigwetwo na gitumi kimwe kana kiria kingi ikionekana ati angikorwo hihi ni irakiruta wira wayo na njira iria yagireire
nä kå ngä rakĩonekana atä president hihi ndangĩrĩ arakinya handũ hagũkorwo atä nä akĩrire kana atua matua matagĩrĩire marĩa maragĩtũma rĩngĩ mũingĩ ũgakĩmũmena. Mũndũ ũgwĩtwo Eston, maũndũ maya nĩ makĩandĩkĩtwo, ndiũĩ kana nĩguo makĩhana. President nĩ ũrona tarĩ rica kwĩhũgũkĩrwo gũkũ kana tarĩ cenjia? Reke tuge ona mũru nĩ acenjagia na mwega nĩ acenjagia, no harĩa tũkinyĩte reke njuge nĩ haritũ, tondũ kahinda gaka gatigarĩte rĩ, nĩguo akinye nĩ kũndũ nĩ akenya rĩngĩ nĩ agũkorwo na wĩra mũritũ, tondũ ndigwĩciria mũkenya akoragwo akĩmũringithania na Mwai wa Kĩbakĩ kana na Uhuru wa Kenyatta. Ĩyo nĩ njĩra njũru ya kũrora mũkenya mũringithanagia na ciĩranĩro iria erĩire mũkenya, tondũ Uhuru wa Kenyatta he ciĩranĩro erĩire mũkenya nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ahingirie. Mwai wa Kĩbakĩ he ciĩranĩro erĩire mũkenya nĩ harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ahingirie. No nĩ ũraririkana nginya rĩrĩa thirikari yoragio ĩkinyĩtie of all the promises, ciĩranĩro iria ciothe ĩranĩire, gĩcunjĩ gĩa ithano tu nokĩo ĩkoretwo ĩkĩhingia. That is failure, tondũ 5% gĩtuge 5% ona nĩ F. That's failure. Wakerĩ rĩ, nginya hau tũkinyĩte abatie gũkorwo gĩcunjĩ kĩigana atĩa? At least tondũ nĩ acavĩte, agĩkorwo ũcavĩte nuthu rĩ, at least you should be somewhere 50%. Tũkauga atĩrĩrĩ, ĩno ĩngĩ yatigara nĩ agũkorwo arĩkia, tondũ bado twĩ hakuhĩ rĩu kwanjia campaign rĩngĩ. Ũmenye kwanja mwaka wa 2027 mostly ũgakorwo wĩ campaign. 5% nĩ kumana na data ĩrĩkũ? Interview ĩrĩa yekirwo nĩ Kĩmani wa Icũng'wa nĩ ũririkanaga rĩrĩa etĩtwo nĩ yarĩ Al Jazeera. Akĩrwo out of points iria ciothe matara percentage oka gĩcunjĩ gĩa ithano nĩkĩo mahingĩtie. Rĩu ngwĩciria president nĩ agĩrĩirwo arore hau mũno. Wakerĩ nĩ ũririkanaga nĩ aheanire mwĩhoko mũno kũrĩ nginya aciari aitũ akiuga nĩ agũtũgĩria gĩthomo, na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nelson Mandela nĩ augire gĩthomo nokĩo kĩngĩtũma mwana wa mũthĩni na mwana wa mũthamaki marĩanĩre rĩ, ngwĩciria andũ aitũ magĩkĩra mwĩhoko mũingĩ hau, tondũ nĩ harĩ na tradition yathondeketwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ciana citũ ithome mũno, na rĩu nĩ ũrona thaa ici nĩguo ona ciana citũ ciĩna ihinda iraihu kana iritũ mũno rĩa gũthoma, tondũ nĩ ũrona nginya edu afya ĩgĩtuĩka birioni 2.2 citiũĩkaine ciĩha, na nĩ insurance ya ciana citũ iria ciĩ high school cihote gũthiĩ cukuru, cihote gũthiĩ thibitarĩ irigitwo bure. Ĩyo mbia ici citiũĩkaine kũrĩ irĩ. Hau nona rĩu nĩ a broken promise. Wathiĩ he university mararĩra o mũthenya, tondũ funding model mareheirwo njerũ matorĩtio, tondũ angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka watho wĩgiĩ gĩthomo nĩkĩ gĩgũtũma wage kũrehe stakeholders othe a gĩthomo mũcirĩrĩre nĩ atĩrĩrĩ, funding model ĩno nĩ mũramĩtĩkĩra, tondũ ndĩngĩregwo nĩ lecturers, ĩregwo nĩ aciari, ĩregwo nĩ arutwo, acoke uge nĩ njega kũrĩ o. Wakerĩ warora nginya policy ingĩ cirarĩho, warora nginya SHA rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgire oikarire thĩ akiuga NHIF ĩna thĩna. Ona gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ, for it to be updated ikinye gĩkĩro kĩa SHA ĩyo marakĩenda yabataraga mirioni 700. No rĩu mokire makĩrehe brand new system, magĩtia birioni 104 marehe system njerũ, kĩndũ kĩngĩahũthĩrire mirioni 700. If it's not broken, don't fix it. Kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nona kĩrĩa waneo system ĩno waneo rĩ, mĩtũgĩrie yagagĩre, ĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ. No rĩu kugaga atĩ tondũ okorwo tuge president ũyũ arĩ na program ĩno ũmĩnine ũhingũre yaku, when will you ever progress? Tondũ mũndũ arĩanjagia yake akanjia yake. Wakerĩ rĩ, president nĩwe the chief custodian wa gatiba gaitũ, na agĩkorwo we ndagũtũgĩria gatiba rĩ, ndikuona andũ aya othe me rungu rwake magĩtũgĩria gatiba. Na rĩrĩa ehĩtire rĩ, aheirwo indo igĩrĩ. Chief Justice witũ nĩ amũneire gatiba gaitũ akagitĩre, na of course eta commander in chief, honge citũ cia ũgitĩri cikĩmũne rũhiũ rwa njora nĩ gũtuĩka nĩwe commander in chief. No rĩu ndũngĩkorwo hĩndĩ ciothe ũroraga mwena wa rũhiũ atĩ we nĩwe wĩna mahinya mothe, no haha hagũtũgĩria gatiba rĩ, ndũratũgĩria gatiba. Hau nĩ agũkorwo akĩũrana na mũkenya mũno, tondũ wa mbere rĩ, thauti ya mũkenya ĩrĩa agĩrĩirwo gũthikĩrĩria nĩ ya gatiba.
Thengio muno reke tumurike rugano rungi rwi thiini wa karatathi ka gatano oro ngatheti-ini ino ya People Daily, na rugano ruru ni ati bunge riu ya Senate ni uritio ni senator wa Nairobi Edwin Sifuna ikorwo igitabania uthuthuria wa tabarira iria cikwamite guku mucii munene wa Nairobi, gukirikana ati kwaya gukorwo kuri na uhuthiri moru wa mbeca kugerera kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi, kwaga kuheanwo kwa motungata maria makiagiriire na maundu mangi ta macio guo. Sifuna araragia thiini wa kamiti ya maundu ma utamburukia wa mahinya muthenya wa ira kuria thiini wa bunge, na kuria kana arakiuririe bunge ikorwo igithurima na njira ya kinyi muno ohoro wigimainie na tabarira uria cingikorwo cigitwarithio na mbere. Maundu maya ma tabarira gukorwo cirugamite thiini wa county ni maundu ringi makiyumiragia kana makoretwo mekuo, na ndiwe ni ate gugathie gukorwo ati hihi thirikari cia county ni cirakinya handu ugakorwo ati gutina mateta macio ati budget ciekuo, mbeca citirahuthirwo oru na ni turona motungata magithie na mbere wega. Ungiheo ndagika imwe uheane meciria maku ma uria county cingiagagiria maundu maya ugiuga atia? Reke njuge he county iraruta wira na ironeka uguo ino ya Nairobi ri gwiciria thina ndigwiciria ni county, thina ni governor, thina ni mutongoria, tondu ngari ni ndereba. Tondu riria ukuona county ikirwo development area ikitwo ni gicunji 0% development, na wita governor wokire ukiuga ati urenda gutugiria Nairobi hane Dubai, riu ukona riu ona igite giko, warora kundu ta Shori Moyo kuhana tari ku takataka ithondekagirwo, ukarora city market na town gatagati na ku takataka ciana wahetuka hau no ngina ni gatagati ga CBD. Potholes marima tweciragia makoragwo bara cia gicagi, thaa ici me CBD. CBD nginya kuria mugaga tene mamenyaga ni makinya Nairobi mona matawa magiakana, you know, no riu nginya Nairobi ndaigua ati ihingagwo thaa igiri tondu security lights onacio nginya itirakana. Okorwo wi muhuri wa biashara, wi muonjoria ni uretigira ndugageitwo nduma-ini, na wi city no menye ko ni kurariha igoti ria iguru tondu kiri city ria nene muno thiini wa bururi uyu, okorwo urariha igoti ria iguru no services iria uraheo itiraringana na igoti riria urariha. Uguo county ya Nairobi ri ni ndingienda kumihuthira ta example ya devolution, ingikenera muno tukihuthira county ya Murang'a. Nie ningenaga muno ngiaririria uhoro wa county ya Murang'a because ni example ya uria tungiona utongoria mwega ungituma bururi uthereme. Uthii he county ya Githumo, warora uria Anyang' Nyong'o arutite akahota nginya gukorwo you know akinyitanira na andu kuma mabururi ma nanja, to nginya eterere hau ati president ageithie president niguo president amurehere development uria tugaga kawaida. We riria waheirwo mahinya mau ma gutuika governor, wewe executive in yourself, tondu wewe president wa county yaku, na ndwagĩrĩirwo gwĩkaraga hĩndĩ ciothe atĩ warerũhĩ atĩ no nginya wĩ align na president atĩ nĩguo county yaku ĩthereme. Nĩ tũrona nginya kũndũ gũtarĩ na mathibitarĩ, wathiĩ okorwo nĩ Wanjiru, wathiĩ Marsabit ũkona mena thibitarĩ ciao ciĩna mandagĩtarĩ marathĩnjana, something ndũngĩcirie before devolution. Tondũ tene moraga raini mũkauga Nyayo Tosha ageciria kana nĩ akũmũhe cukuru kana thibitarĩ kana ndakũmũhe, but devolution changed that. No nĩ kũrĩ arĩa maratũma devolution yonekane tarĩ mũrigo tondu ni undu wa kuhuthira you know mbia cia muingi uru, tukihana tari kindu tweka kindu gitagwo devolution of corruption, tukihana tari ungumania twarehe haria grassroots. No ni kuri aria maratuonia riri wega wa devolution. So it's a bittersweet. Alright, leke tuthie na mbere tumurike karatathi gatandatu thiini wa ngatheti ino ya People Daily, na harina rugano rwi haha rurehete urugari na ni wigie uhoro wa thogora wa maguta gukorwo wambatirite muthenya wa iyo. Thirikari kugera ruhonge rwa EPRA ni yaniriire kuongerereka kwa thogora wa maguta guku bururi-ini na gicunji kinene we tondu kuringana na EPRA maguta ma guku Nairobi riu mongererekire na ciringi 8. Macio ni maguta ma petrol makiongerereka na ciringi 8 na thendi 99, maguta ma diesel makiongerereka na ciringi 8 na thendi 67, na maguta ma tawa makiongerereka na ciringi
kenda na thendi 65 na ruhonge ruru rwa EPRA rukigeria kuheana gitumi gia maguta kuongerereka rugire ati ni undu wa itumi cia gukorwo mathogora ma nanja wa bururi onamo hihi no magithiete uguo makiongererekete kana kiria giagitagwo global oil price trends neta kuga ati mathogora ma maguta ma nanja nimo hihi maragicungireria mathogora ma guku thinie ona gutuika ataramu wa maundu ma kiwonjoria na maundu maya ma mathabu ni makiugite hihi matiretekaniria na ruhonge ruru rwa EPRA. Na kwa muhiano ni mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria watariirie gitumi kiria kingi gikorwo gitumite hihi maguta maya magaikorwo mambatirite na gikiuga ati magoti ni mongereirwo na gikiro kinene muno na mamwe magakorwo ati ni magoti hihi ona makihithitwo akigweta uhoro wigie ciringi 7 iria cia kiongereirwo mwaka muthiru ici cikiongererwo o riria mathogora ma maguta makionekanaga ta maragithie macokete na thi thiini wa thi na koguo gukirehe kiuria kia nete ya hihi maguta magikorwo makiambatira guko bururi-ini. Mundu gwitwo Eston ndiu kana ni uhotete kwaraniria na ataramu aria ringi magikoragwo magikuruhana na maundu ta maya uguo tondu maya ringi no maundu magikoragwo onako makiri na hoteti ringi ni makiragio teti ugakora kwina maundu ta macio maretwo global oil trends price trends na maundu mangi wathikiriria we ureciria niki kiratuma kana ringi ataramu aria ringi ungikorwo aritie nao reke njuge no riria kwari na thina wa shortage ya maguta ri tone ndirikanaga mwaka wa 2022 hindi no twekaga campaign tondona ndekaga campaign ngirwira giti kia bunge kia Laikipia West hindi ni kwari na thina muno wa maguta na ndirikanaga tukiara line maguta nginya hau niho andu mamenyire ati to nginya uthie petrol ici nene ona ici nini ni uthia ici kwa mundu nja ni uguthi wethe maguta tondu niho maroneka na hindi niguo maguta maumaga mamare na goro uguo no gwiciria honge cia thirikari cigana ona nicionire atiriri uge Mukenya no ahote ku afford aiko maguta ni magokinya 200 na gore uguo no ahote gwiciria rimwe ni tugeragio gutindikwo to our extremes mone atiriri how far can we go tondu uria Ndindi Nyoro araugire niguo riria maguta mari na goro muno ni mwaka muthiru mweri wa March na mwaka uyu January ukianjia no kiria wale mweri wa mugwanja July that is sorry mweri wa mugwanja na mweri wa mbere uyu wa 2025 oguo ri aikorwo maguta marathi magikurukaga kuria turutaga ri bei no kugwiragwo ri na bururi witu bei ndiragwo ri what does that say about the country tondu turona in real sense ona ungigura token yaku ya thitima no wonaga nuthu ithia he magoti uguo na ti it is not a fabrication ticket ti story arathire gwetha na kuja ungitia rithiti ni ukuonio riri maguta maku ni ukuona ni cigana cirathie he thirikari na ni cigana cirathie he maguta uguo ugakora ati ukigura maguta ma ciringi 1000 ugakora makiria ma 500 marathie he thirikari we uragura maguta ma 500 uguo thirikari ingienda kuhuthiria Mukenya muturire ri gwiciria ni twanji hau ha maguta tondu ona okorwa Kenya matire na ngari ri umenye ni urihaga tigiti ugathie hari uthia guthukuma na tigiti ucio ngigwa ni kumaanisha riri bicio ni ugucikia handu hangi wonjorie na kaingi agane tukoragwo na miscalculation hari riri hari uria tungihota kwararamia kigena gia bururi tondu thirikari gwiciria ati no magoti mangihota kwararamia kigena gia bururi that is misguided na gwiciria ndio kana Winston Churchill waugire atiriri bururi gwiciria ati no utonge na gwetia tuge aikaria bururi ucio kana citizens a bururi ucio magoti ri nitagwiciria no utonge na kuruta bia muhuko uyu coki uyu ndungihota tondu riri uraruta bia he Mukenya wiciria ni ugutheremia Mukenya wagirirwo gwiciria how do you widen the tax bracket ati mundu utare na wira kana mundu utare na biacara ri no athondeka riera riega ria rwa wonjoria ati mundu ni akota kuigithia niguo andu marehe bia kuma nja maigithie guku bururi and that only happens riria magoti maitu methi na nikio rona thaici andu investors marorera Tanzania marorera Uganda tondu maguta mao magikorwo na raithi ati na Uganda ni landlocked ne ragereria Kenya what is different you see ni kuonania atiriri he kuria atongoria bururi mararirira aikaria bururi wao na he kuria turatindikwo tuoneke Mukenya ni akwa afford Mukenya na bia uguo thirikari ri turire na iyo ni urona disconnected iho he Mukenya na utongoria wa bururi tondu they don't seem to
to be caring about the Kenyan. Alright, kiuria kiu nitugukorwo tugikiuria mundu gwitwo PS wa mahinya ma kuhuthika muno mahinya ma thitima. Tondu uhoro wigi maguta na thitima no uri nyitana handu tondu wa uria maundu makirutaga wira nitugukorwo tukimuria hihi nikige ningi akiumite ministry-ini koguo no nginya agikorwo ringi ni arakimenya na njira imwe kana njira iria ingi. Reke tumurike oro karatathi-ini kau gaga kaigana karatathi kau ga gatandatu hari na rugano rungi rwandikithitio hau uguo kana rwandikitwo hau uguo na atireu ministry ya ugima wa mwiri ni tanyete gukorwo ya kuhinga mathibitari kana ceceni cia urigitani citanyiheire 1,000 iria citakoretwo cikirumirira mutaratara na ni mutaratara wa kwiyandikithia na gukona marwa maria makiagiriire kuma kwi honge iria cikiagiriire. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale niwe uheanite murugamo uyu akiuga ati kwina uthuthuria urathie na mbere wa kweheria aria othe matara rumirira mawatho na mitaratara iria igathikitwo na mateta maya kana ikinya riri ritacukitio kurumirira mateta maria makoretwo makiumana na gukorwo ati arwaru hihi magakorwo mari ugwati-ini maundu makahanika na njira iria itagiriire na ningi gwagikorwo kwina andu matakinyanirie ikiro magitungata thiini wa imwe cia ceceni icio cia urigitani. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ataramu makiuga kana andu aria makoro ruhonge-ini ru marauga ni araruta wira no ni uretekaniria na horo ucio. Okay, tuge for a start ni turona undu ugikika ministry-ini tondu tene tuonaga me reactionary. Ona minister akiumira gucokia ciuria kuga kina kiraga kuruta wira niki na ona kiuria ciuria nyingi arahana ta toy ni ta mu Kenya aramenyera uhoro hau. But then again kiri ingihoya ni tutikagerie kubulldoze mu Kenya tondu at the same time gwiciria twagiriirwo gukorwo ho kumatungata tikumaikia njothe na aria tuge matahotete gutugeria certain like tuge expectations cia thirikari ri maheo kahinda. For example ri no nimekuheo kahinda kweli tukiigaga ugwati-ini mitorire ya no ugwati ndirageria kuga atiriri he miario aririe hindi no maugaga no nginya thibitari citugerie SHA thibitari iria citagutugeria SHA ni kuhingo that is just trying to manipulate the tuge thibitari ciothe cikorwo cigitikirania na SHA na ciuge ni iraruta wira angiko ndiraruta wira. That is bulldozing. Ucio ti utongoria mwega ni guthikiririo thie thibitari icio mori atiriri niki kiratuma muge mutirenda SHA andu moka na SHA muramacokia niki na mauge atiriri tondu mutiraturiha. But in this case iria cirahingwo ni iria citayandikithitio na njira iria yagiriire iria citayandikithitio na njira yagiriire na iyo rahuthika. Let me give you a very simple example. Yes, ni hakoragwo na statement iria thia kwi muingi no ni hakoragwo na kiria gikikaga ground. Ni uririkanaga hindi kwari na crackdown ya njohi cia ibango wakoraga nginya irabu legitimate cigikora in that bracket tondu ni kuri like tuge ni kuri honge cia thirikari huthagira opportunity cio kuhinyiriria muingi na rimwe na thirikari kana atongoria mwa thirikari makenda kuruta wira mwega ni hakoragwo na aria marahuthira opportunity iyo gukorwo magitindika agenda yao tondu menye bado na thirikari na agenda yao brainchild yao etagwo SHA no nginya ikorwo ikiruta wira nona uguo wamethingiriria thibitari-ini na kuga ati ndikinyanirie ikiro tondu ndiraoya SHA ni marute wira mwega uguo mareka honge iria cia tuge cia urigitani iria tari icio wiguaga ati mundu ni athie operation ya higo na ni quacks ni andu matathomeire horo wa udagitari ri iyo ni thibitari yagirirwo gukorwo ikihingo no kuri uraigua ati ihitia riria tuge thibitari ina rio no gukorwo ndiratugeria SHA ri iyo yagirirwo gukorwo ikihingo tondu ndiratugeria SHA. Right. Okay, reke turore oro karatathi-ini ka mugwanja hari na rugano rungi rwi haha rukigimainie na ati Thika kana tauni ya Thika riu ni rorete gutuika tauni nene mucii munene wa gatandatu guku thiini wa bururi wa Kenya thutha wa bunge ya Senate gukorwo ati ni ramukithia report kuma kuri bunge ya county ya Kiambu na speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi arakineana
report yo kule committee ya devolution neguo makorwo makimithurima na kurora kana maundu no magithireire wega kuria thiini wa town ya Thika neguo igituike mucii munene ikirumirire Nairobi, Mombasa, Githumo, Eldoret na Naikuru na micii ingi minene iria ikirikuo. Shiringi bilioni 5 nicio kana thirikari yugite ate kugerera governor wa county ya Kiambu Kimani Wamatangi, thirikari nene na thirikari ya county nicinyitanire gutigirira ate ni cia igithia shiringi bilioni 10 cia gutigirira ate maundu ma waki wa barabara, mai, ugima wa mwiri, githomo, wonjoria, mithako na maundu mangi ni magukorwo makigacirithio kuria Thika. Na maundu macio ni marakirikana ni makoretwo magigithie na mbere kuria Thika. Ndakigwa mihango ni meingi ya gwikira carpet njeru barabara iguru na riu ri kindu kimwe ndireyuria ni atiriri, ndirigite Thika na andu a Thika mutikangue uruigi no ndiye kana mithikiri no ikuagwo nayo kuria Thika no ikuaga riu reke njuge Thika obere ni it's a town that is close to my heart muno tondu ni ngureire gwa kahinda ku Thika na niguo ni mithikiri ni mingi ku na ngwiciria town ire ya mbere Mount Kenya region kuhimbiria tuktuk ni ku toma Mombasa yari Thika kwarira tuktuk muno na mithikiri ire yoko na kuria andu maona mithikiri Thika makori haya mithikiri no ikuaga no irakuwa no ni uhoro mwega kuona na ngane kwari na matatu ici cietagwo Face Me ni ciathirire Face Me okay like okonetigarite ciathiaga kuya okonetigarite nitaigire na kaingi ciathiaga miena ya riri miena ya Mangu tuka ni Mangu Mangu nugu kware rato Face Me muno no ri ugwiciria ni rathi ci replace to kahora tondu ni marenda guthie na indo tutirakiuga ati ni njuru cio no mo ni Thursday no wega kuririkana maundu mana hau gatene tumite pick up icio cito cia gikoragwo na mukathie mumenyanite mukahura bambu nginya mukaria story raicio thia mathatu-ini ukarora mbere na ngathiti yaku hau no nginya ungiariirio ria wi hau muroranite nake tondu ni bambu ni muriringa irima kana bambu muguthane ukauga hey mundu uri oho witagwo ati no it was a good way kwa conversation no it's a good thing kuona wa mbere ikuongererwo Thika heagwo bilioni 5 mwaka ukorwo ni gutuika city which will go along with tondu twakorire tukithomaga Thika eta the Birmingham city of Kenya aria magikorirwo magithoma kindu gietagwo social studies kana GHC aria magithomire GHC twamitaga the Birmingham city of Kenya tondu niyo yari ikoragwo na iganda nyingi muno Kenya uguo tungihota riu kwararamia Thika niguo gukorwo na iganda nyingi ona no tukorwo tugithie njira njega ta bururi tondu ngwiciria ni twatugeirie indo itangituteithia muno tondu riria twariganirwo ni iganda ri na tugatirire okay ona tuge twake cukuru theri ciana ici turakira cukuru ri ciarikia guthoma iguthieko na ni horona haha hena thina uyu wa youth bulge no unemployed no tungihota ku balance githomo na iganda ici ati turamenya okorwo no eka engineering ni turamenya kuri urithia ni kiganda kiri kurithia kuruta wira ri iyo ni guteithia bururi na nitugutiga gukorwo na kindu gitagwo brain drain ati nie akorwo ndi muthomu na ndi ndagitari ndreciria uri ngithie Canada kana kana USA ati njethererwo wira ni thirikari mabururi ma nanja wa kurigitana na guku Kenya gutire korwo no nyihu ati andu arwaru ni marenda madagitari. The only thing that happens ni ati mawira matire kuo wakora okorwo ni thibitari nyingi actually andu ingi matiyo thibitari nyingi ciko na clinical officers citingihota kuriha ndagitari uguo riu tungihota gukorwo na iganda we add to the to the national basket nitukuhota kuriha madagitari itu arimu itu tugukorwo tugikuria bururi wothe na tukwanjia o haha Thika tukore tondu of course igotiri rari ho Thika githiti gugithie he treasury tugarire the entire country tigutigo Thika ni tukwihoka maundu macio ni mari gikinyanira wega na andu makigunike na njira iyo kiuria kiria hihi de ingikiyuria na ingikorwo ngugikiuria na njira takiri njugi muno ndekerwo no Nairobi ye haha na yo Thika ye haria kilomita 40 uguo na yo tuike city hena relevance tondu ngwiciria o like tuge o city ina kirira ongerera
na thika muno itogirie iganda. You know, Nairobi ngwiciria andu ingi marutaga wira Nairobi ona twamenyerire riu ikurite tondu niguo ena andu milioni 6 muthenya utuku milioni 4 tondu andu ingi tene tweciragia niguo ukorwo ni uraruta wira mwega muno no nginya ukorwo uraruta wira uraruta wira Nairobi. But I think tugeje cities hado hakuga ati city ya mbere korwo Nairobi ingikorwo kuraihu Isiolo ri wega uyu wa gukuhiriria CBD ni kuonia atiriri ukambia kugucia population ino ya CBD itige gukorwo ihurite muno andu makona ino turute wira thika yathi kuga ni kuihura ri Nyeri tuike city no amagucia no amaruta progressively no ndungiuga ati umuthi city Nairobi utware ringi Isiolo weciria andu ni maguthama mundu uikaraga Juja ri ni guthama guthii Isiolo no reke nguri atiriri tondu ringi maundu ni mega rimwe makiario niguo Eldoret ni yatwikire city niguo Naikuru ni yatwikire city ndio kana ni ugite na kanya ga gukorwo ringi uthiete kuu ni thiete undu ngiuga atiriri riu ni nyonete ngurani tondu ino ni yatwikire city gukira uria yari niguo hena ngurani actually nene muno kwanja Eldoret ni kurite muno andu aria matari mathi Eldoret magiriwe guthii the city of champions mone uria ikurite wega ona Naikuru ni rakora na gikiro kinene. But just for the simple fact of being a city no niguo town yetu city no ginya ikorwo ikinyanirie ikiro ciganona ndungikiuga ati to ntrenda ku balance tugio tukire omothe tugio Turkana twike city no ginya uko ikinyanirie ikiro iria ciagirirwo niguo itwike city na ngwiciria thika ndiratuo ati tondu ni kuhiriria Nairobi ni ikiro iria yagirirwo gukorwo ikinyanirie na tutingiuga ni kuhiririe Nairobi muno ndigatuo city tugukorwo tukimima right yayo itathika gutuo city tondu ni ikinyanirie ikiro icio nona oguo ona Naikuru igikuhiririe Eldoret mundu no agiuge atiriri kai Naikuru kana Eldoret yatuirwo city niki haiga tutangiathire Meru we no distance iyo ne ndaihu muno kuma Naikuru guthie Eldoret ti ndaihu muno makiria ma kilomita 100 compare kuma Naikuru guthie Eldoret o compare na kuma Naikuru guthie ta kundu ta Meru. You see, for balance ugerehe city ngiko aberore ruti Meru niyo irarumirira no aberore ruti yo kwajia Naikuru ni city niguo uthie Eldoret ni city urekirie Githumo city cigana city 3 umwe ria wa coast meneo mena the Mombasa city so it's fair die na thina ati na kudoguo the gutwika city no kugeria no meario ria andu ni moranagia kaundu kana kangi reke tumulike ngathiti ino ya The Standard na ngathiti ino imurikite uhoro ria muritu muno imurikite ruhonge ruru rwa NCIC ruhonge ruru rwathondekirwo mwaka wa 2007 na thutha wa ngahia iria ciumiririe githurano-ini kia 2007 na rugithondekwo rwita rwa guteithiriria kurehe bururi hamwe na gucokereria kana gutigirira ati gutire na miario ya rumena irakorwo igituma bururi uikare uri ugwatine na mbica cia makamishina NCIC shikire hau uguo Reverend Samuel Kobia niwe muikariri gite wa kamiti ino Wambui wa Nyuto niwe muikariri munini wa muikariri gite Philip Okundi commissioner Sam Kona na keno commissioner na mundu gwitwo Danvas Makori Dorcas Kedego na mundu gwitwo Abdulaziz Farah oro ndomwe na Harrison Kariuki othe ni makamishina na ngathiti no igagitariria thiini wa rugano ruria rutamburukitio wega karatathi-ini ga kana na ga gatano ati thutha wa miaka 17 riu kamiti no ironekana tetakoragwo na maruru kana na ururu wa kuhota kung'ethanira na maundu maria marakiyumiria guku bururi-ini na amwe atongoria ni magikoretwo makiaria miario ingigayukania bururi ica-ini ikuhi na muno atongoria aria maragikuruhanio na mwena wa thirikari ni turigite kuigua atongoria ta William Kamketu wa kuria Tiati kana mubunge wa kuria Tiati akiuga ati angekorwo ni muragiciria ati thibo iria ciakihũthĩkaga ne goons guka gutharikira guku Nairobi ne ciena thina muno ni akiugete ati ona ruriri rwa kuria mwena wa Pokot ni ruo rukire ruru muno na no gwakire na miario ingi yarekereirio ya kwenda kuonania ati hihi kungigakinya hindi ya githurano na kura ciage kuigana
agakiuga ati atongoria a mwena ucio ni moyo ria mekaga kura cikaigana. Mĩario ta ĩyo nĩ yarekereirio nĩ mũndũ gwĩtwo Sudi, Oscar Sudi, na no tũrarĩ na mũmbunge wĩtagwo Nelson Koech, nake nĩ ararĩtie mĩario ĩho ya kũhana ta ĩngĩgayũkania bũrũri, na atongoria aya gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri kana atokona agĩtwo. Ndiramenya nĩ atĩa maũndũ maya marĩrĩkĩra rũhonge-inĩ rwa NCIC, ũkuona maũndũ maya maraikara atĩa? Reke njuge thĩna ũrĩa mũnene wa honge icio ta NCIC na nginya EACC nĩ rĩrĩ, na ti hĩndĩ thĩna ũyũ wanjia. Kuma tene nĩtwĩkĩte kĩndũ gĩtagwo weaponization of this, institutions, ati cihũthĩkaga tuge gũkiria kana kũhoreria mũng'ethanĩro kaingĩ. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa wahana ta ũrahũra thirikari nĩguo igua EACC nĩ maragũthuthuria, na rĩrĩa wahana ta ũrahũra thirikari nĩguo wĩragwo wĩna hate speech ũkaigua NCIC ĩgĩgwĩta. Na ngwĩciria hau nĩho ngwĩciria Mũkenya ambire gũte makĩtuge mwĩhoko na honge icio, akĩona ici nĩ honge cihũthĩkaga nĩ thirikari kũhihinya tuge mũng'ethanĩro kana gũkiria mũng'ethanĩro, itihũthĩkaga atĩ nama na kĩhoto. Na rĩrĩa wakorwo na tuge atongoria arĩa mena loyalty tu gwĩ president kana mũtongoria ũrĩa wĩho gwa kahinda kau rĩ, handũ ha gũkorwo na loyalty yao kwĩ mũingĩ rĩ, ati tuge okorwo nĩ mũmbunge kana tuge mũtongoria ta Koech auga atĩ andũ othe mahũrwo rithathi, shoot and kill, agetwo acokie, akorwo agĩcokia ciũria auge arauga Akenya moragwo nĩkĩ. Okorwo nĩ women rep wa Wajir auga atĩ nĩ makamũiyĩra na si tafadhali, nĩ makaiya kura, etwo auge maraiya kura metao, okorwo nĩ Oscar Sudi auga nĩ moyo ũrĩa mekaga kura cikaigana rĩ, agetwo acokie ciũria ta icio rĩ. When we have such balance, Mũkenya no akorwo akorwo na mwĩhoko na ũthuthuria ũrakorwo ũgĩkwo nĩ honge ta icio. But when it's just used to silence the opposition rĩ, ona ngwĩciria nĩ mamenyaga Mũkenya ndakoragwo maigĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, na they only answer to the to the offices that finance them. Tondũ maramenya kĩgĩna kĩao gĩkĩhetũkagio nĩ no nginya magĩkorwo magĩthiĩ na ũrĩa marakĩenda. Ngwĩciria the first step should be nona ũrĩa rũhonge rwa reke tuge rwa borithi rwatirwo independent nginya finances. I think that is a very good step. Mangĩanjia hau rĩ, na makũmenya mbia ciao itikũhetũkio nĩ president. Ũguo either way, whether magĩra andũ me mwena wa thirikari, andũ me mwena wa mũng'ethanĩro, gũtirĩ mũndũ ũkũmaima kĩgĩna kĩao. But as long as no nginya maine ndaci ya na kũrĩa nĩguo ceki ĩhane ũrĩa makwenda rĩ, they will never do according to what the people want. Nĩ bũrũri nĩ bũrũri ũgĩkũra, nĩ bũrũri ũgĩkũra na ndigwĩciria nĩ ũrakũra wega. Harĩ ona rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo rwa ũrĩa ciringi birioni 2.2 cingĩkorwo ciorire kũgerera mũbango wa kũhe insurance kũrĩ arutwo a thukuru cia mũingĩ kũgerera rũhonge rwa NHIF, ũrĩa mũbango ũcio wagĩbangĩtwo gwagĩtuĩka atĩ kwarĩ na ciringi birioni 16 iria ciatũmirwo thĩinĩ wa mathukuru, o rĩrĩa ciringi birioni 14 nĩcio ciagĩbataranagia, koguo gwakĩonekana ta kwĩna mbia cingĩkorwo ciakĩũrire hau ũguo. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation nayo ĩkĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa ĩmũrĩkĩte, na ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno nĩ atĩ rĩu President William Ruto, mũtongoria wa ODM Raila Odinga na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua marĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ kĩrĩa kĩmang'etheire mbere yao hĩndĩ ya ithurano nini iria cigũkorwo cigĩũka thĩinĩ wa icigo citiganĩte 22 kwĩna cia ũmbunge, kwĩna cia MCAs, na nĩ magũkorwo marĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ kũringana na ũteti ũrĩa ũgũkorwo ũhana kana ũteti ũrĩa ũkoretwo ũhana. Na njĩra nguhĩ mũndũ gwĩtwo Maina, warora ũteti ũrĩa ũkoretwo ũhana, ithurano icio cianĩrĩrwo na nĩ cikwanĩrwo nĩ njũĩ hihi citigũikara mũno, ũrona mũng'ethanĩro mũkũrũ mũthurano ũcio wa kĩũteti ũgũkorwo ũikarĩte atĩa? Ngwĩciria ũngĩrora wega rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩte kana mũndũ ũrĩa ũgũkorwo tuge maumĩrĩra matikũmũkenia mũno nĩ ciama ici nene, ciama ici ikoretwo ho, tondũ andũ aingĩ magũkorwo makĩũrĩra ciama ici njerũ
tondu mukenya ena kindu gitagwo nianogete na ciama ici icikoretwo cigitutongoria okorwo ni kiama kia ODM gikoretwo hau na kirutite wira na thirikari nyingi. Mukenya nianogetio ni uguo, na the biggest winners mokamaka muno ati ni ciama ici njeru, ciama ici cirokire uguo, na tigukorwo ati nicio njega muno kuri ici ingi, ni gukorwo ni mukenya nianogete na niarenda kindu kieru, niarenda mwanzo mpya. But mukenya akoragwo kaingi ahana ta kana tuge no kwenda kindu kieru. Exactly. Na ni kindu gikoretwo gigikika muno na uteti witu, ona warora wega niguo tuke president no nginya ucenjie kiama for you to serve 2 terms. Mukenya ngwiciria ni anogaga na kindu ihenya muno, na nikio wonaga ona ODM niguo survive tu ODM, no nginya tuke code, no nginya tuke NASA, no nginya tuke Azimio. Heane perception ya ati ni akorwo igicenjia no igikorwo ODM constantly ona mukenya ni ago ODM gigitutinda na kio ri kia wira uriku wakerere ndiri yaheo utongoria wa bururi. That is what has helped ODM survive. Tondu ndiri yathimwo ndiri igiriro ratiri-ini tuone ODM tungimihe utongoria wa bururi ingika atia. Ngwiciria iyo nio excuse iria etuire huthikite ni ODM, na nikio wona kiama gia thamaka okone na igathie thi, okone PNU ya thamaka kambe igathie thi, TN ya thamaka igathie thi, Jubilee uguo cithiaga cithirite oria cirakorwo cigitungata mukenya uguo. Ciama iria cigokorwo the biggest winners ni ciama njeru, na tugie gicigo kia Mount Kenya nginya Western, na nikio rona nginya mutongoria arugite ANC akaruga DAP Kenya agathie kurugama na DCP na tigithurano kia mbere gikumakia andu koguo by election ino nego set stage ya 2027 nego set stage na gukwira ego set stage thirikari kana tuge kiama kia ODM na kiama kia UDA they will be the biggest losers. The biggest winners ciama ici njeru. No nego gwitemia na kandi uria cigugithakwo tondu no akimenya atongoria ya atatu ri niguo ndungikimahũthia hoka ni gubanga kandi cio teti ndungimahũthia na actually okorwo he kindu hutie warora constituency ya Malavari he kindu mukenya nogetio nikio muno kindu gitagwo political inheritance. Toguo ndirona ati riria mubunge wa Malava akorirwo akihuruka injendi ni kwari na miario ati mundu uria wagiriirwo kuoya giti kiu ni muruwe niguo arikie wira wa ithe. Ngwiciria mukenya ni anogetio ni entitlement yo ya kuga ati he atongoria kana family cigana no cieciragia no cio cingitongoria mukenya, na hau niho ndakwira change gukorwo igiukira tondu umenye ciama icio cia iria ciena thiriti na thirikari cigukorwo cigitindika injendi tondu nicio ciranire kana cikira family ati ni tukunyitira mwana uyu wanyu. Mukenya uyu urenda mwaji omweruri no etekire the same old system iria koretwo ikimuhinyiriria ati nie mwana wa mundu toekaine ati ndangirugama tondu ni nduracindana na mwana wa mundu wekaine, na tondu riu baba oni akiriho gugatuika no nginya kiheo arikie wira wa baba ori. Ngwiciria mukenya ni anogetio ni trend iyo no gutigiretio mundu kurugama kwina candidates kwa muhiano Malava kwina candidates 30 but it's not a prerequisite ati tondu wewe na ritwa rina thutha waku ati when you are the best candidate for the job and that was wrong for them kuga ati mundu uria wagiriirwo gukorwo akioya giti kiu ni muruwe. That was ne siasa na mundu uria akiaragia ni ndo siasa. Mumenya atiri ni njugaga kaingi otoria tugaga atongoria ni gicicio kia muingi, atongoria aria me thirikari-ini ni gicicio gia thirikari nio monanagia atiri thirikari ino ri irakuwa muingi atia. Alright, ni ngatho muno mundu gwitwo Eston. Siasa ni tugucihuranga kungigakinya 2027 na Kenya kandi ciguikara cigicenjagia. Kenya maigaga ibuku thi twanjitie siasa kandi ciguikara cigicenjagia maundu mamwe ringi uri oka anga tuonago ni cirathi cenjetie. Ona warora face ya mung'ethaniro uri rathi cenjetie ri ni urona uyu no arario mothe rucine ng'ania ona marathi maneanite uguo. Ni ngatho muno ni undu wa gukorwo we na ithue niguo tukorwo tugithurima magatheti rucine ruru rwa umuthi. Na ni ndirona andu aingi muno ni matwaririe na magagitwira makiri mitambo-ini na njira nene muno. Kaundu karia ndirenda tucoke twaranirie mwiroreri wa Kameme TV
nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtambia wa thitima. O ũgĩtwĩraga wĩ mũtambo-inĩ ta twĩra kwanyu kana kwĩna thitima na kana kwĩna mathĩna ma thitima, tondũ twĩna mũtongoria ũrĩa wĩhokeirwo gũtigĩrĩra atĩ thitima nĩ ciakinya kũndũ guothe. Rĩu koguo angĩgĩkorwo kwanyu gũtikĩrĩ nacio, nĩ wega ũmũthĩ nĩguo twĩna mweke ũcio wa gũkorwo tũkĩmũmenyithia. Etagwo PS Alex Wachira, nĩwe tũgũkorwo tũgĩcokereria nake ihinda rĩtarĩ kũraihu, na rĩtwa rĩakwa narĩo nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tuma na Eston Maina tũgĩthathaũra magathĩti. Twambe tũikĩrie, tũracokereria na PS Alex Wachira.